Hihi no ũkorwo we bata wa mũtĩ wa mũgumo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Tega gũtũ, gũtwara ikinya gwa ikinya wahota kũmatha kaũndũ. Mũtĩ wa mũgumo no ũkũre mita 90 ũraihu na biti 295 ũrĩ woike kana ũrĩ wa kũhandwo. Nĩ ũteithagia harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na tĩri kũgĩa na thumu ona ũgunyu mwega ona kũiga mĩhaka ya mĩgũnda. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ, mũtĩ wa mũgumo nĩ wateithagia andwago kana mandagĩtarĩ kũrigita arwaru, na nĩ warĩ na matunda marĩa mahũthĩragwo ta irio, nĩ wateithagia kũgucia mbura ona irio cia mahiũ, oro ũndũ ũmwe na kũigĩrwo mĩatũ ya njũkĩ. Mũtĩ wa mũgumo warĩ ũmũhe gĩtĩo gatagatĩ ka Agĩkũyũ, tondũ nĩho athuri a Agĩkũyũ matiraga maitho na gwĩta Ngai wao, na metĩkĩtie atĩ Ngai aturire mũtĩ ũcio wa mũgumo nĩgetha ũkage ho kwaranĩria na andũ ake. Kũnyiha kwa mũtĩ wa mũgumo ona kana gũthira kaimana nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ gũkagĩa na gĩthingithia kĩa mũthiro wa mahinda. Handũ harĩa honekaga mũtĩ wa mũgumo nĩ haheagwo gĩtĩo na nĩ hatheragio na njĩra ya kũrutĩrwo magongona na gũtuo handũ hamũre ha kũhoya, na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtemwo, na ũngĩagũire ũcio warĩ mũgiro. Hĩndĩ ya mũkoroni, Agĩkũyũ arĩa matebebirie wĩtĩkio wao na gũtuo Akristiano nĩ matemire mũtĩ wa mũgumo nĩguo mone ngũ, nao makĩũragwo kũringana na maandĩko ma mũgenda thĩ Constanza Cagnolo mwaka-inĩ wa 1933. Kũgũa kwa mũgumo kwakoragwo kũrĩ kĩonereria kĩa mũthiro wa wathani ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ. Mwaka-inĩ wa 80, muoni wa Agĩkũyũ warĩ ngumo nĩ onirio kĩoneki kĩa nyoka ya cuma ĩkĩrĩa na gũtahĩka andũ, nyoka ĩrĩa agwetire ta mũgithi. Oroho nĩ onirie atĩ rĩrĩa mũgumo ũkagwa Thĩka nĩrĩo andũ magakũrwo ũkombo-inĩ. Ũyũ nĩguo mũgumo ũrĩa warĩ mũnene kũgũa mwaka-inĩ wa 1933, nĩyo 1963, ũrĩa wonanirie mũthiro wa wathani wa Nyakerũ. Rĩrĩa thirikari ya Nyakerũ yaiguire ũhoro ũyũ mbere ya mũtĩ ũyũ kũgũa, nĩ mohereirie mũtĩ ũyũ na cuma nĩguo kũũrigĩrĩria kũgũa, na thutha wa gatĩna ka mweri ũmwe, bũrũri wa Kenya ũkĩgwatĩra wĩyathi. Kũgũa kwa mũgumo oho nĩ gwakuruhanagio na kũgũa kwa njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi kũrĩ mweri wa gatano tarĩki 2 mwaka-inĩ wa 1975, JM Kariuki, mũrũĩrĩri wa wĩyathi wĩ gatũ, nĩ akorirwo akuĩte mũthenya ũmwe thutha wa mũtĩ ũyũ kũgũa, na nĩ thutha wake gũkorwo oragĩtwo. Mũtĩ ũngĩ nĩ wagũire mwaka-inĩ wa 1978, mwaka-inĩ o ũrĩa Kenyatta akuire. Kũgũa kwa mũtĩ wa mũgumo no kwakuruhanagio na gũthama kwa wathani. Kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, mũgumo nĩ wagũire thikũ nini mbere ya Kibaki aiyũkĩtie wathani mwaka-inĩ wa 2002, ũyũ ũrĩ mũico wa wathani wa President Moi. Ĩno yuma tabarĩra ya Menya Ũndũire Waku thĩinĩ wa Central TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Macharia.